Tũgĩthathaũra magathĩti. Alright, nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kana Jumatatũ tarĩki 25 mweri naguo nĩ wa August kana wa kanana mwaka wa 2025. Ndĩna ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya Standard, ngathĩti ya The Daily Nation o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya Standard twambie nayo, kĩongo kĩnene yarĩtie kana ĩkoretwo yumbũranĩtie marĩa mararĩkana atĩ nĩ guoko kwa mũtongoria wa bũrũri President William Ruto harĩ kũhũthĩra MPs kana ambunge aitũ gũkorwo akĩhĩtũkia mawatho ũndũ ũmwe na ndereti kũrĩa mbunge, na ici nĩ ndereti kana mawatho cia kwĩguna o we mwene tu thutha wa gũkorwo akĩmahũthĩra korwo akĩoneka atĩ nĩ ta gĩkinyĩte gũkinyĩte ihinda rĩa gũkorwo akĩmaikia nja kana kũmatiga kũrĩa heho-inĩ. Ngathĩti ĩno ya Standard ĩrauga atĩ MPs aitũ arĩa me kũrĩa mbunge, arĩa we wakorirwo ũgĩũkĩra kĩroko tene mũno mũno na ũgĩthiĩ ũkĩmũthura, ũkĩmũikĩria kura agĩtuĩka mũjumbe, rĩu kũragĩtuĩka atĩ MPs aya mahana o ta tũgui tũrĩa twĩtagwo na gĩthũngũ lapdogs. Tũtũ nĩ tũgui tũrĩa wonaga twĩ na andũ, wona wathiĩ wathiĩ gũcerera mũndũ ũgakora ena kagui, arakera kũga gagakũga, agakera rũga gakarũga, agakera wĩgaragarie gakegaragaria, agakera teng'era ũcoke wakinya harĩa ũcoke, gagĩka oro ũguo. Ũũ nĩguo ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ rĩu MPs aya matuĩkĩte o ta tũgui tũtũ tũretwo lapdogs, mekaga o ũrĩa merwo, na gwakinya atĩ nĩ hĩndĩ ya kwarĩrĩria ndereti cia kũguna Akenya, icio mambaga gũkorwo magĩciga kando, magaciga keheri-inĩ, mageterera ũrĩa makwĩrwo nĩgetha makorwo makĩhĩtũkia ndereti itiganĩte cia kũguna o andũ amwe kĩũmbe, no ti kũguna Akenya. Ngathĩti ĩno nĩ yarĩte mĩario ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ngurubu cia WhatsApp cia MPs o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ, na kũragĩtuĩka thĩinĩ wa ngurubu icio gũkũ nĩkuo maũndũ makoragwo magĩbangĩrwo marĩa magũkorwo makĩhanĩka kũrĩa mbunge. Gũkũ nĩ kuga atĩ marĩa mothe wonaga kũrĩa mbunge makorwo marĩ maũndũ mabangĩtwo na makahĩtũkio, no gũkorwo makorwo magĩthiĩ o gũteanga mathaa kũrĩa mbunge. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere. Rĩu kanjo ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtagwo Kenya National Examination Council nĩ ĩtarĩrie mũtaratara ũrĩa wakorwo ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa kũheana marks thĩinĩ wa kĩgerio kĩa mwaka ũyũ, kĩa mũthia wa mwaka ũyũ, mweri wa 11, mweri wa Novemba, kĩrĩa kĩretwo Kenya Junior School Education Assessment, nĩkĩo KJSEA kana KJSEA, na nĩkĩo gĩkorwo kĩrĩ kĩa mbere thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBE, nĩguo Competence Based Education. Kũragĩtuĩka atĩ arutwo arĩa makorwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩkĩ nĩ makĩria ma arutwo mirioni 1.2, na arutwo aya ũririkane makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru cia senior schools kũrĩ mweri wa January kana mweri wa mbere mwaka tũrorete mwaka wa 2026. Na kũringana na CEO wa KNEC etagwo David Njengere, arauga atĩ igeranio ici igũkorwo igĩkwo mũthia wa mwaka ũyũ igakorwo ikĩoya gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa marks iria mũrutwo agakorwo akĩgwatĩra wona mwaka ũyũ wakinya mũthia. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa 40% gĩgũkorwo gĩkĩrorwo kuma igeranio iria akorirwo agĩka kuma grade 6, grade 7 na grade 8. Gũkũ nĩ kuga atĩ 60% nĩ kĩgerio kĩrĩa agũkorwo agĩka kana gĩgũkorwo gĩkĩmakwo out of 60%, 40% nĩ igerio iria arĩ eka kuma grade 6, grade 7 o ũndũ ũmwe na grade 8. Na ndeto ĩno ĩkahananio na igeranio iria ciĩkagwo thĩinĩ wa colleges kana universities. Nĩ ũkũririkana nĩ gũkorwo kwĩna igeranio iria ciĩtagwo main exam o ũndũ ũmwe na CAT kana continuous assessment tests, gũkorwo kwĩna 70% na 30% kana mũbango hana ũguo. Ũyũ noguo mũbango ũrĩa ũrakĩhanĩka thĩinĩ wa thukuru citũ cia primary schools. Arutwo aitũ arĩa makĩrorete thĩinĩ wa senior schools magakorwo magĩka kĩgeranio kĩao mweri wa November mwaka ũyũ tũrĩ, nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa senior schools mwaka tũrorete January 2026. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, tũkorwo tũkĩmũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily, ĩgatarĩria maũndũ marĩa thirikari ya President Ruto makoretwo magĩtũma yũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno, na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ici nĩ iria iretwo na gĩthũngũ scandals thĩinĩ wa thirikari ya President Ruto. Gũgĩtuĩka atĩ ici nĩcio iretwo na gĩthũngũ big scandals that continue to haunt, kana to haunt Ruto government. Ĩno nĩ thirikari ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ mũno na korwo ĩkĩmũrĩkĩrwo kana ĩgĩcukĩrwo ũhoro wĩgiĩ ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na maũndũ matabatiĩ gũkorwo magĩkĩrwo kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nĩ maũndũ marĩa maratũma thirikari yage thayũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ, hamwe na mĩhũthĩrĩre ya kĩgĩna kĩa thirikari kana kĩgĩna kĩa mũingĩ thĩinĩ wa honge itiganĩte cia thirikari hatarĩ kĩharĩro ona hanini, na ndeto ĩno ĩgakorwo ĩgĩcũngĩrĩria mahũthĩro mataramenyeka ma thirikari ma kĩmbeca gũkorwo makĩongongerereka na gĩkĩro kĩnene mũno. Ũmwe wa maũndũ maya marĩa thirikari ĩrakorwo ĩkĩmũrĩkwo kana ĩrakorwo ĩgĩcukĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana kandarathi cia mabirioni ma mbeca, na ĩmwe ya kandarathi ici kana kandarathi ici mbia imwe irakorwo ikiuma thĩinĩ wa honge itiganĩte cia thirikari, mbeca icio ingĩakorwo ikiuma thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja kana igakorwo ikĩheanwo kuma mabũrũri ma nanja. Kũratuĩka atĩ ndagĩka ĩno kwĩna project cia thirikari kana cia department cia thirikari, project 24 iria ciakorirwo ikĩambĩrĩrio na mabirioni maingĩ mũno ma mbeca, mbeca ikĩrĩhwo, no kũratuĩka atĩ project ici 24 ona ũngĩthiĩ kũrĩa ciambĩrĩirie ndũngĩona kaũndũ ona kamwe gekĩtwo, tondũ imwe no itiambĩrĩirio, ingĩ ciambĩrĩirio oro hanini igĩcoka igĩtuĩka atĩ nĩ ciakorwo igĩkoboba na thutha ũcio. Na project ici ciothe 24 kũratuĩka atĩ ihũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 37.92, 37.2 0.92 billion, 37.92 billion ndagĩka ĩno nĩcio ihũthĩkĩte thĩinĩ wa project ici ciothe ndakwĩra 24, na gũtirĩ kaũndũ ona karĩkũ ũngĩona gekĩtwo na mbeca icio. Mĩtaratara ĩngĩ ya kĩgĩna kana ya ũhũthĩri wa kĩgĩna oro ũguo hatarĩ ũbacĩrĩri nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa SHA. Kũragĩtuĩka atĩ mũbango ũyũ wa SHA ndũramenyeka nũ ũraũramata, tondũ thirikari ona ndĩramenya ũrĩa mbia makĩria ma ciringi birioni 104 ironganio na kũrĩa iratwarwo. Na to mũtaratara ũyũ wa SHA, mũtaratara wĩgiĩ e-Citizen, thirikari tiyo ĩkoragwo ĩkĩorora kana ĩkĩũramata. Gũtiramenyeka nũ ũraramata mũtaratara kana mũbango ũyũ wa e-Citizen, kũrĩa mbeca nyingĩ iragĩtuĩka atĩ nĩ ikoretwo ikĩũra mbeca cia Kenya. Ĩyo nĩ ngathĩti ya People Daily. Twanjie na ngathĩti ya Standard o harĩa karatathi ka mbere. Ngathĩti ya Standard, kũragĩtuĩka atĩ rĩu MPs nĩ matuĩkĩte andũ a gũkorwo makĩhũthĩka oro ũguo thĩinĩ wa bunge kũhĩtũkagia maũndũ marĩa president arenda makorwo makĩhĩtũka. Na gwĩtuĩka atĩ ndereti ciĩgiĩ na wona ciakorwo ikĩrĩhwo kũrĩa bunge ciambaga gũikio keheri-inĩ nĩgetha makorwo makĩamba mahĩtũkie maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri arenda makorwo makĩhĩtũkio. Na kũragĩtuĩka atĩ maya nĩ maũndũ ma kũmũguna o we tu mwene na andũ angĩ aigana ũna. Na mbunge ya kĩbũrũri gũkũ nĩkuo ririkana nĩkuo mawatho mathondekagĩrwo, na nĩkuo Akenya makoragwo mehokete atĩ nĩ makorwo magĩthondekerwo mawatho ma kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. No rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Mbunge rĩu ĩtuĩkĩte kĩndũ gĩa kũhũthagĩrwo oro ũguo, o kĩndũ gĩa kũhĩtũkagia mawatho, na wetwĩka atĩ rĩu mbunge ndĩraguna Akenya ona hanini, ĩraguna o andũ anini tu. Maũndũ marĩa makorwo magĩbangwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, tũgũkorwo tũkĩmaigua thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard ĩragĩtarĩria wega ũrĩa maũndũ kũrĩa mbunge magĩkorwo magĩkĩhanĩka. Na kũrĩa gĩtuĩka atĩ rĩu mũmbunge mwerũ agĩkinya kũrĩa mbunge rita rĩake rĩa mbere, akorwo agĩciria atĩ egũkora maũndũ mega mũno, maũndũ manyoroku wega, na akore mĩtaratara ĩthondeketwo ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo magĩthondekerwo mawatho. No wona akinya kũrĩa mbunge agacemania na systems kana mĩtaratara ĩngĩ mĩhithe ĩtoĩkaine nĩ Akenya, ĩkorwo ĩhithĩtwo kuma maitho-inĩ ma Akenya, na mĩtaratara ĩno ĩkorwo ĩgĩtindĩkwo nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa wathani wa thirikari ya gũtigĩrĩra atĩ mbunge nĩ yahũthĩka kũhĩtũkia mawatho marĩa makũguna o andũ anini tu thĩinĩ wa thirikari. Na kũringana na MPs matarenda gũkorwo makĩgwetwo, President Ruto nĩwe ũkoretwo akĩheana maũndũ marĩa mothe wanaigua kũrĩa mbunge makĩarĩrĩrio. Kũrĩa mbunge kũragĩtuĩka atĩ maumaga kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, nĩgetha maũndũ marĩa arenda makorwo makĩarĩrĩrio makorwo makĩarĩrĩrio na makorwo makĩhĩtũkio kũrĩa mbunge. Na gwĩtuĩka atĩ akorwo agĩtwara maũndũ maya kũrĩa mbunge agĩkĩraga rĩtwa rĩa mwathani, akauga atĩ Ngai amũrathime na nĩ Ngai ũnjĩrĩte maũndũ ta macio. Kũragĩtuĩka atĩ ndereti ici ciothe igĩtwarwo kũrĩa mbunge, President Ruto akorwo agĩcineana na akorwo agĩcineana na agakorwo agĩkĩra rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ũndũ o wothe nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩrĩrio kũrĩa mbunge ũkoragwo wambĩte gũkorwo ũgĩbangwo ũkarĩka, na ndereti o yothe ĩtanakinya kũrĩa mbunge nĩ ĩkorwo ĩkĩmenyeka wega kana nĩ yathiĩ kũhĩtũkio kana yathiĩ gũkorwo ĩkĩgũithio. Gũkũ nĩ kuga atĩ rĩrĩa waigua ũndũ ũrahanĩka kũrĩa mbunge, nĩ ũkoragwo ũbangĩtwo na ũkarĩrĩrio thĩinĩ wa mĩcemanio ĩgĩtiganĩte. Koguo na gĩthũngũ ngathĩti ĩno ĩruga atĩ no formality, atĩ no maũndũ ma gũteanga mahinda kũrĩa mbunge, tondũ maũndũ maya mothe makorwo mabangĩtwo makamenyeka kana wona ambunge mathiĩ kũrĩa mbunge nĩ kũgũithia makũgũithia ĩ kana nĩ kũhĩtũkia makũhĩtũkia maũndũ maya. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũgano rũu thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Na tuma thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard gũgũtaragĩria ũrĩa maũndũ makĩhanĩkaga kũrĩa mbunge. Mĩtaratara yothe waigua kũrĩa mbunge ĩkorwo yarĩrĩirio. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ maũndũ maya mothe mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩcemanio keheri-inĩ. Nĩ mĩcemanio ĩhanĩkaga mathaa ma ũtukũ, ĩkorwo ĩkĩhanĩka nginya thĩinĩ wa group cia WhatsApp. Gwĩtuĩka atĩ maũndũ mothe makorwo makĩhanĩka kũrĩa mbunge makoragwo marĩrĩirio na makahĩtũkio kana magakorwo makĩgũithio. Koguo no formality kana no gũteanga mathaa makorwo magĩthiĩ gwĩka kũrĩa mbunge ajumbe rĩrĩa marakorwo makĩarĩrĩria maũndũ magĩtiganĩte kũrĩa mbunge. Ũmwe wa mĩcemanio ĩno nĩ wakoretwo ũkĩhanĩka mũthenya wa Jumatatũ hĩtũku kana mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ wakorirwo ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri, nĩwe President Ruto. Na gũgĩtuĩka atĩ he maũndũ ambunge makorirwo makĩrwo makorwo makĩhinyĩrĩria kũrĩ Akenya ona gũtuĩka nĩ mũgarũ na wendi wa Akenya. Nĩ ngathĩti ya Standard. Standard ĩrakorwo ĩtarĩria ndeto ĩno wega. Na kũrenekana atĩ gũkorwo kwĩna ngurubu cia WhatsApp iria gũkorwo kwĩna MPs na atongoria angĩ cia kwarĩrĩria maũndũ marĩa marakorwo makĩarĩrĩrio kana mabangĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩrio kũrĩa bunge, na ĩmwe ya ngurubu icio cia WhatsApp ĩretwo The Project 22, ĩretwo The Project 22, kũrĩa gĩtuĩka atĩ ĩno nĩ ngurubu ĩkoragwo ĩna atongoria matiganĩte arĩ hamwe na MPs a bunge ya kũrĩa Senate, o ũndũ ũmwe na bunge ya kĩbũrũri, o ũndũ ũmwe na magavana matiganĩte, ona mũtongoria wa bũrũri akoragwo thĩinĩ wa ngurubu ĩno ya WhatsApp ĩretwo The Project 2022. Na ngathĩti ĩno ya The Standard ĩgakorwo ĩkĩoya mĩario ĩmwe ĩrakĩoneka thĩinĩ wa ngurubu ĩno ya WhatsApp ĩretwo The Project 2022. Thĩinĩ wa WhatsApp group ĩno kana thĩinĩ wa ngurubu ĩno ya WhatsApp, Ome warĩa makorwo makĩaria mũno nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri, ti ũngĩ nĩ Kĩmani wa Ichung'wa, na kũragĩtuĩka atĩ anakorwo akĩaria na gũkorwo akĩra ambunge ũrĩa magũkorwo magĩka. Ta rĩu he mĩario ĩrakorirwo ĩkĩoywo thĩinĩ wa WhatsApp group ĩno ĩrĩa akorirwo akĩaria na akĩiguithia aya MPs na atongoria arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ya The Project 2022 makorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩhagũra Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua, ambunge aingĩ mũno nĩ makorirwo makĩaria na mwario ũmwe. Kũragĩtuĩka atĩ mana maũndũ makoretwo makĩarĩrĩrio o gatene na magakorwo magĩkĩhĩtũkio, koguo kũrĩa mbunge mathiĩte o gwĩkĩra kana kũhũra mũhũri kana gwĩkĩra mũkonde ndeto ĩyo. Hĩndĩ ĩyo Kĩmani Ichung'wa ona nĩekaga nginya roll call thĩinĩ wa WhatsApp group ĩno, akoria MPs makorwo makĩoya guoko kana makorwo makiuga nĩ aigana magakorwo magĩthiĩ kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa mbunge. Thĩinĩ wa mĩario ĩyo ĩroneka thĩinĩ wa WhatsApp group ĩno, MPs amwe nĩ maroneka makiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie biũ gũkorwo magĩikia Gachagua nja, matongoretio nĩ MP wa kũrĩa mwena wa Mathĩra etagwo Eric wa Mũmbi, na nĩ aroneka hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩgererio thĩinĩ wa ruo rũingĩ mũno nĩ Rigathĩ wa Gachagua na nĩ eharĩrĩirie, na kauga atĩ jeshi hĩndĩ ĩyo nĩ eharĩrĩirie. Augĩte na gĩthũngũ, "The troops are ready, sir." Akoretwo akĩaria agĩcokia kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ichung'wa ũrĩa worĩtie nĩ aigana makorwo magĩkinyia mbunge kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Wa Mũmbi agacoka kauga atĩ Gachagua nĩ amũgereirie mwaki-inĩ ũtahana kana mwaki-inĩ mũnene mũno ũhana o ta wa kwa ngoma kahinda-inĩ ka mĩeri 3. Andĩkĩte na gĩthũngũ akauga atĩ, "He took me through hell for 3 months," atĩ nĩ akoretwo akĩgererio mwaki-inĩ ũhana ta wa kwa ngoma kahinda-inĩ ka mĩeri 3. Nĩkĩo augĩte atĩ we nĩ eharĩirie o gĩa biũ gũkorwo akĩng'aũra kana kweheria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. No nake mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja, ũyũ nĩwe gavana wa gũkũ Nairobi, nĩ acoketie hau kĩanda na akauga atĩ we Eric wa Mũmbi ũraria ũhoro wĩgiĩ mĩeri 3, niĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua angereirie mwaki-inĩ ũkĩrĩte ũcio akũgereirie kahinda-inĩ ka mĩaka 2, na nĩkĩo ona ndĩrakorwo ngĩnyita mbaru akorwo agĩkorwo akĩinũkio na akorwo agĩikio nja. Ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja thĩinĩ wa ngurubu ĩno ya WhatsApp. Thutha wa Gachagua gũkorwo agĩikio nja, mũhiũria wa mũcarica kũrĩa mbunge etagwo Silvanus Osoro nĩ akorirwo akĩoneka andĩkĩte thĩinĩ wa ngurubu o ĩyo ya WhatsApp, akauga atĩ nĩ akenete mũno mũno nĩ ambunge othe arĩa makorirwo makĩoya itemi rĩa gũkorwo magĩikia mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nja, na akorwo akĩmacokeria ngatho na njĩra nene mũno. Thĩinĩ wa ngurubu-inĩ ici gũtiagaga o atongoria angĩ marakorwo magĩtema arĩa angĩ na ciugo nditũ nditũ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina, ũyũ nĩwe women rep wa kũrĩa mwena wa Murang'a, thĩinĩ wa ngurubu ĩno nĩ aroneka aikĩtie mĩario na kauga atĩ arĩa othe matakorirwo magĩkinyia kũrĩa mbunge mecirie wega, mecirie kerĩ, tondũ kũragĩtuĩka atĩ kwaga gwĩkinyia kũrĩa mbunge kũu nĩ kuga atĩ o makorirwo magĩikĩria ndereti ĩno mwe kana makorirwo makĩregana na ndereti ĩno ya gũkorwo magĩikia Gachagua nja, no ta gũikia kura ya no kwaga gwĩkinyia kũrĩa mbunge. He MP wĩtagwo Vincent Musyoka wa kũrĩa mwena wa Mwara, nake nĩonekete mĩario akoretwo akĩaria thĩinĩ wa ngurubu o ĩno, akiuga atĩ nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna mũcemanio wa kĩama tondũ kwĩna MPs amwe marakua arĩa angĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Andĩkĩte na gĩthweri akauga atĩrĩrĩ, "Tujuane, watu wana ushenzi sana." Atĩ marakorwo makĩheo project nĩ mũtongoria wa bũrũri, magacoka magathiĩ kũrĩa mbunge magakorwo magĩikia kura ya no. Na oho thĩinĩ wa ngurubu ĩno, nake mũtongoria wa bũrũri President Ruto nĩ aroneka andĩkĩte na kauga atĩ nĩ aracokeria Ngai ngatho thutha wa gũkorwo mũndũ gwĩtwo Gachagua aumĩte kana aikĩtio nja nĩ ambunge, na kauga atĩ nĩ aheanĩte rĩtwa rĩa ũrĩa arenda tuĩke deputy president, na akoria ambunge arĩa othe marĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ya WhatsApp makorwo makĩmũhĩtũkia kana makorwo makĩhĩtũkia rĩtwa rĩake. MPs magakorwo magĩitũrũrũka, magakorwo magĩitũrũra mĩario yao kana magakorwo makĩandĩka hau kĩanda. Makauga ũrĩa meharĩrĩirie mũno, na magakorwo makauga atĩ "Count me in", ndaranie ndĩ hau. Angĩ makauga "Mara moja, congrats boss". Ĩyo nĩ mĩario ĩrĩa ajumbe makorirwo magĩcokia thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuga atĩ nĩ akoretwo agĩcagũra deputy president, president ũngĩ ũrĩa rĩtwa rĩake aneanĩte na akoria ambunge aya makorwo makĩrĩhĩtũkia kũrĩa bunge. Veronica Maina nake ũrĩa akorwo arĩ senator wa gũthukio, nominated senator, aroneka akĩra president atĩ twĩ hamwe mũno, twĩ thutha waku, ũrĩa wothe wauga nĩguo tũgwĩka, na tũgakũhoera mwĩna deputy president waku mwerũ nĩgetha Ngai akorwo akĩmũtongoria. Nake women rep wa kũrĩa mwena wa Marsabit thĩinĩ wa ngurubu o ĩno etagwo Naomi Wako nĩaroneka akiuga atĩ nĩ ngatho gũtuonagia gacĩra we mũtongoria wa bũrũri, na ũrĩa wothe ũkuga nĩguo tũgwĩka. Kũrĩa mwena wa Kimilili nĩ kũrĩ MP wĩtagwo Dismas Barasa, ũyũ nake arauga atĩ tũgwĩka o ũrĩa ũkwenda, wauga tũthiĩ na gũkũ nĩguo tũgũthiĩ, wauga twĩke ũũ noguo tũgwĩka. He MP wa kũrĩa mwena wa Mbere, hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ MP wa kũrĩa mwena wa Mbere, no ndagĩka ĩno nĩwe cabinet secretary wa public service, nĩ acokete akauga atĩ kana nĩ acoketie hau kĩanda akauga atĩ mũnene, twĩ haha twĩke o wendi waku ũrĩa ũkwenda. Ĩno nĩ mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kana yakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thutha wa gũikio nja kwa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩno ĩragĩtwo Project 2020, Project 22, kana the Project 22. Ĩno nĩ ngurubu ya WhatsApp group ya ambunge o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ kũrĩa maũndũ makorwo makĩarĩrĩrio matanatwarwo kũrĩa bunge. Ũndũ ũngĩ wakorirwo ũkĩario thĩinĩ wa ngurubu oro ĩno nĩ mĩario ya mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya Senate etagwo Aaron Cheruiyot. Na Aaron Cheruiyot nĩonekete akĩaria thĩinĩ wa ngurubu o ĩno ya WhatsApp akauga atĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku, atongoria aya marĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩno nĩ makorirwo makĩhota kũnyonga kana kũnyihanyihia kana kũhotomia ũhũthĩri wa internet thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na akauga atĩ nĩ makorirwo magĩteithio na njĩra nene mũno nĩ kambuni cia motungata macio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No akauga atĩ he kambuni ĩmwe ĩtakorirwo ĩkĩmateithia ona hanini, kambuni ĩtagwo Starlink. Ĩyo ndĩakorirwo ĩgĩka ũrĩa mendaga kũnyonga kana kũnyihanyihia ũhũthĩri wa internet hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku, mwaka wa 2024. Reke tũmũrĩke ndeto ĩngĩ ĩgiĩ ũrĩa SHA ĩkoretwo ĩkĩrĩha mbeca kũrĩ mathibitarĩ mamwe ona mangĩ matarĩ ho. Kũragĩtuĩka atĩ kwĩna thibitarĩ cia maigĩrĩra iria ikoretwo ikĩamũkĩra mabirioni ma mbeca kuma kũrĩ SHA, o rĩrĩ thibitarĩ ingĩ iria cina bata mũno kana ciĩna bata mũno wa kĩmbeca itakoretwo ikĩamũkĩra kĩndũ ona kĩ. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũkoretwo rũkĩmũrĩkwo mũno, rwĩ handũ haceke mũno, nao nĩ thutha wa ndeto kumbũka atĩ SHA nĩyo Social Health Authority ĩrĩa ĩrega kũrugũrio thikũ cigana ũna kana ĩterega kũrugũrio matukũ maingĩ mũno mahĩtũku, ĩrarugũririo oro rĩu. Kũragĩtuĩka atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩnengereria thibitarĩ imwe itarĩ ho mabirioni ma mbeca, ĩgatiga thibitarĩ iria ciĩna bata mũno wa kĩmbeca. Hena thibitarĩ ikoragwo thĩinĩ wa mũngano wĩtagwo Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya, na njĩra nguhĩ rwĩtagwo RUPHA. Kũragĩtuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩnegena mũno tondũ marauga atĩ kwĩna andũ marĩ igweta marĩ thĩinĩ wa thirikari na atongoria angĩ marakorwo makiuga ũrĩa andũ magakorwo matakũnekana thibitarĩ itagakorwo ikĩamũkĩra mbeca. Na makauga nĩ irĩkũ ikwamũkĩra mbeca, na icio ikwamũkĩra mbeca rĩ, cikwamũkĩra kĩgĩna kĩigana atĩa. Mũikarĩri gĩtĩ wa RUPHA etagwo Brian Lishenga arauga atĩ ndeto ĩgiĩ SHA gũkorwo ĩkĩneana mbeca kũrĩ andũ amwe nĩ ũhoro ũingĩrĩirwo nĩ ũteti na njĩra nene mũno. Aragĩtuĩka atĩ kana arauga atĩ kana kũragĩtuĩka atĩ atongoria a thibitarĩ ici arĩa makoragwo makĩrĩ mwena ũrĩa wagĩrĩire wa kĩũteti no marakorwo makĩrĩhwo mbeca, na akauga atĩ ona tiga oro ũguo, kwĩna nginya mahaki maraheanwo nĩgetha mbia ici ciume thĩinĩ wa rũhonge rwa SHA cinengerwo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Thibitarĩ ici iretia thirikari mũigana wa ciringi birioni 93.7, 93.7 billion Kenya shillings, na kũragĩtuĩka atĩ ciringi birioni 90 nocio ihĩtũkĩtio, nacio birioni 15 nocio tu ikoretwo ikĩrĩhwo kũrĩ mathibitarĩ maya mothe. Ũmwe wa mathibitarĩ marĩa makorirwo makĩamũkĩra mbeca nyingĩ nĩ thibitarĩ ũretwo Nyandiwa Dispensary we kũrĩa mwena wa Homa Bay, na thibitarĩ ũyũ ndũrutaga wĩra ona ndũrĩ ho, na nĩwakorirwo ũkĩamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 19.9, almost 20 billion Kenya shillings. No agĩtetera itua rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo CEO wa SHA etagwo Mase Mwangangi augĩte atĩ kana akorirwo akiuga atĩ ũyũ nĩ thibitarĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra kuma mĩaka-inĩ ya 1970s, na atĩ nĩ mathirĩ marĩa wakoretwo ũgĩtia thirikari makoretwo makĩrĩhwo, nĩkĩo wakorirwo ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 19.9 ona gũtuĩka Ũyũ nĩ thibitarĩ ũtarutaga wĩra ona hanini. He thibitarĩ ũngĩ o kũrĩa mwena wa Homa Bay wakorirwo ũkĩamũkĩra ciringi birioni 6.8, 6.8 billion Kenya shillings, na harĩ na ũngĩ ũkoragwo thĩinĩ wa mũhaka wa Kenya na Ethiopia wakorirwo ũkĩrĩhwo ciringi mirioni 6 mweri-inĩ wa gatandatũ, na mweri wa gatano nĩ wakoretwo ũkĩnengerwo ciringi mirioni 1. No ũyũ thibitarĩ ndũkoragwo ũkĩruta wĩra ona hanini, na kũragĩtuĩka atĩ thibitarĩ kana thirikari yoĩ atĩ thibitarĩ ũyũ wĩna itanda 34, na we gĩkĩro kĩa level 4, no kũrĩa ground maũndũ nĩ different, maũndũ nĩ ngũrani, tondũ ũyũ thibitarĩ ndũrutaga wĩra ona hanini. Kũrĩa mwena wa Garissa kwĩna thibitarĩ wakorirwo ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 6.8, 6.8 million Kenya shillings, na kũragĩtuĩka atĩ thibitarĩ ũyũ wona wakinya kũu ũgũkora atĩ hatirĩ maũndũ maingĩ marahanĩka. Thibitarĩ ũyũ nĩ wa karumu kamwe tu na gũtirĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga, no thirikari yoĩ atĩ ũyũ nĩ thibitarĩ ũkoragwo na itanda 20, wĩna nginya rũhonge rwa maternity, ona toro ũguo wĩna nginya rũhonge rwa casualty. Nĩkĩo rwakorirwo ũkĩamũkĩra, kana nĩkuo nĩkĩo SHA yakorirwo ĩkĩrĩha thibitarĩ ũyũ ciringi mirioni 6.8. Nĩ ndeto yandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, na ĩgatambũrũkio wega. Na mathaa maitũ marĩkĩtie gũthira o gĩa biũ, tũgũkinyia hau. Maingĩ nĩ ũkorwo ũkĩmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ, arĩ hamwe na maya twakorwo twaigua thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation, ũrĩa igerio cigũkorwo igĩkĩrorwo cia arutwo arĩa marakorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thukuru cia senior secondary schools mwaka tũrorete. No tũkĩrĩkia wakamwĩra tuiga mohoro maya ma thaa 1, tũcoke tũthiĩ kũrĩ Gatonye wa Mbũgua o kũrĩa mwena wa Runda. Nyambe ngũririkanie Maridadi Motors, na ũrĩ kwanjigua kamenya mũndũ gwĩtwo Mr. Gatonye wa Mbũgua men yaumagarĩte kidogo, na thiĩte kũrĩa gũtakoragwo na ngi, kũrĩa andũ mokagĩrio nĩ tũnyoni. Kũu nĩ kwarĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkũmwetha thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. No mwena ũyũ studio ĩ niĩ ngetwo Uncle John wa Hianyo. Yes, na koko na njamba kara unengere mwenjerere. Itunda nĩ gũkũ studio. Gatonye nĩ umagarĩte kidogo. Egũkorwo studio B thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Oh yes, mambo lakini? Niko fiti. Uko salama? Yes. Twĩrĩgaine wiki, nĩ wiki 2 thiru, ciumia 2 thiru. Rĩu nĩ 2. Ĩĩ. Nĩ twagĩcemania rĩngĩ. Yes. Kĩroko gĩa tene. Niĩ ndirĩ na kaũru. Na ndirĩ nako. No ndĩmũiguaga gũkũ mwĩna Gatonye agĩtambũrũkia nawe. Okay, mũge mũgetambũrũkia. Nahota kuga gwĩtambũrũkia njie kũhũra. Na nĩ mũraihu ona no atũme kũgũrũ studio. Tokyo. Na kũu kũngĩ gwĩ kwĩrunda. Eni. Tarĩu githĩ ndarunda. Ĩrunda. Na tũkũmũigua gũkũ studio. Ndaragĩtambũrũkia mĩena yerĩ. Tuone tũkĩaria ta rĩu no ndigũcoka kwĩhũgũra na kũu. Na gũkũ na gũkũ. Mwena waikaraga. Atumĩrĩre arabu ũrigo kakoingĩra itu studio. Yes. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthuri wĩtagwo, nĩ mũthigari wĩtagwo Theuri wa kũrĩa Kasarani Police Station. Nĩ arandeithirie mũno. Gari karathire karahiũkia. Ira kana Saturday? Kũhiũkia nĩ ng'ombe. Saturday. No guo kũu. Ti kũmwe. Ti kũmwe. No rĩu Nĩ ta kũmwe. Okay, kwa ng'ombe ndĩ nĩ kũruta ũraruta. Kana nako nĩ kũnyua karanyua. Kana nĩ kũnyua. Nĩ kũnyua karanyua. Koguo nĩ kũhiũkĩrwo. Okay, kũhiũkĩrwo nĩ aca we, kũhiũkĩrwo nĩ kũiyũria, nĩ kũigua ũru. Rĩu rĩ. Reke tuge nĩ kũhiũkia, nĩ karahiũkirie. Karahiũkia. Ndiĩ karanyua maĩ. Alafu rĩu gakari gakwa ndũĩ ka mũrĩmi mũrini nĩ karĩa wĩtaga makanika. Akagucia betũrũ na kanua agatwara handũ hangĩ. Agakua na kanua. Ti ngari ciothe makanika okaga agakunda betũrũ. Aja. Atĩ ta rĩu yakua ndagĩkunda betũrũ, arigwo gũkundĩra ha. Rĩu he tũkari tũtũ twa andũ ithuĩ, akundaga haha agathamia betũrũ agekĩra haha. Ta mũndũ gũkinya magego. Arabu he tũkari nginya makanika aroraga ũguo ũkaiguaga ba. Kamenya hau 2,000 nĩ ciambata. Hau nĩ ciahĩa. Rĩu Theuri nĩ arandeithirie karehera bara na tũrandiri na makanika. Ndũĩ gakwa ngũthaga ngia gĩtĩ gĩa thutha gĩkambata. Ũkarika nĩ kũgũthĩra. Ũkona itĩ cia thutha cia ikio igũrũ. Gakoya gĩtĩ na igũrũ. Nĩ cuma cia kũgathĩka. Ngwĩciria gakwa nĩ kena nĩ cuma cia Nissan kũmwe, kena cia ndai cia tene, itĩ nĩ cia Mazda. Nĩ gakari buffet. Honi no yakwa nĩ gakari buffet. Na ndĩragĩthiĩ. Kena choma ya Nissan mwena ũrĩa. Kena melon mwena ũyũ ũngĩ ya Datsun. Ĩĩ, honi no yako. Honi no yako. Ĩĩ. No nahũra he ũrĩa ĩhana ũkaigua tarĩ ngari cia matara ici cia Samina kũnakũ. Ĩĩ. Pararira. Pararira. Ĩĩ. Na mũcibi. Ehe. Ndathiaga gũcũgia igongona rĩrĩ rĩa gũcũgia mwana. Oh, ũrathiĩte gũcũgia mwana? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa niĩ ndikĩũĩ mwana acũgagio atĩa. Ĩĩ. Niĩ ndiugaga ndĩ we wĩ mũĩ wa hinya ũikarĩte mwena ũrĩa nganyita mwana ngagũikĩria. Ũkanyuguta tarĩ mũbira. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. No nĩ marakĩnjetheire ndĩramũnyita. Ĩĩ. Kĩndũ ndĩra understand rĩ. Andũ aya aceke ithuĩ. Ĩĩ. Andũ aya tũtarathimĩtwo. Ĩĩ. Ndũkaneagwo mwana. Nĩkĩ? Nĩ tũramũnyita rĩu mwana akandwo nĩ ciero. Ĩĩ. Akaigua yani nĩ ũrĩ wakomera ngathĩ. Ĩrĩa ya mbaũ. Ĩĩ, kana ũkagwa na ngathĩ. Ĩĩ. Ĩgakinya thĩ mbere yaku. Ũkamĩkora. Rĩu mwana arĩrire ageria anga kũheo anga ndũ. Ĩĩ. Rĩu kumbe andirwo araigua ta akwamĩte rũgiri-inĩ. Nĩ mahĩndĩ. Ĩĩ, nĩ mahĩndĩ. Ĩĩ. Sawa. Nĩ tũrĩei athuri. Rĩai, rĩai, rĩai. Alright. Thinacara na ndagĩka 29 mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Bwana Gatonye, good morning. Wahianyu John. Kũhana atĩa? Nĩ kwega ĩ wĩ mwega. Niĩ ndĩ thayũ biũ, ĩ thayũ. Mũno mũno weekend nĩ ndaigua nĩ rakwagĩrĩire kũringana na ũrĩa ndaigua ũkĩaria rĩ. Ĩĩ. Ndaiguĩka wĩ mũndũ wĩna gathĩna. Niĩ ndĩ na ũyũ ũyũ gĩa biũ. Niĩ ndigĩcerie gũkũ gwa coconut. We oh, we mwena ũrĩkũ wĩ gaciĩ? Acha ndĩ gaciĩ nĩ Runda North. Oh, by Ĩni. the way. Gũkũ coconut nĩ mũndũ wa Runda ndĩ kwao. O wĩ kwao. Ĩĩ no ndĩ gũkũ Runda nĩkuo njũkire ũmũthĩ. Ehe. Nĩ ũĩ nĩ tũkoretwo na tabarĩra ĩno ya mwanya ĩrĩa tũtuĩkanagia ng'ongo tũgĩcemania na atongoria matiganĩte. Oh yes. Tũmĩtaga ũrũmwe witũ. Ndũĩ rĩu tũrĩ andũ amwe no mũhaka tũgakorwo tũkĩrora maũndũ marĩa matwakaga na marĩa matũnyitanagia ta bũrũri. Exactly. Na nĩkĩo tũkire nĩgetha tũgĩcemanie na atongoria tũigue maũndũ ũrĩa mahana. Nĩ twendaga kũhoya. Ndũĩ ona mwaki ũhoyagwo kũrĩa wakanĩire wahianyu. Ĩĩ. Koguo mũthenya wa mũthenya tũgũkorwo twĩna mũhecimiwa Cecily Kariũki. Aha. Anakorwo arĩ mũndũ wanagĩtungata thirikari-inĩ, mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma mwathanĩre, maũndũ marĩa metagwo ma governance kana ũthirikari. Anakorwo arĩ minister na nĩ anyitĩrĩire doketi cigana ũna. Na koguo no tuge gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa ũgĩ mũingĩ. Koguo nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaria nake tũmenye maũndũ harĩa marĩ, harĩa maũndũ mangĩendwo makorwo marĩ, hangĩkorwo maũndũ matirĩ marakinya harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ rĩ, tũgũhũthĩra gacĩra karĩkũ nĩgetha tũkinye hau. Rĩu koguo maũndũ macio nĩmo tũgũgĩkorwo tũkĩaria. Na kama kawaida ona itanamba gũkinya gũkorwo ngĩambĩrĩria, tondũ ndĩrambĩrĩria ngwĩciria thaa 1:30 rĩ. Onyendaga kwamba kũriũnga matũra ũguo, ngamba ngathikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Na ndacemania na andũ mendete kameme mũno na makĩnjĩra wĩra ũcio mũraruta studio nĩ mwega, mũthiĩ na mbere oro ũguo. Exactly, tũgacokia ngatho cia mwanya. Ĩĩ nĩ thengiũ hanya ngwĩciria tũkũnyitanĩra wega thutha wa mohoro ma thaa 1. All right. Mwanjĩrĩre hana atĩa, ĩ sawa? Itunda rĩtirĩ na ũru. Ngenete mũno awa. Ndĩramuonia akĩgarĩka wĩ mabeci, ndĩreciragia ndegũka ũmũthĩ. Gũkũ. Nĩ sawa, ndakĩmwĩtiria mahinda mega studio. Asante, asante. Tũkĩnyitanĩre gĩthaa kĩngĩ. Nĩ tũgũikĩria mĩtambo studio B thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Thengiũ, thengiũ. Baadaye, baadaye. Asante. Alright, ũcio nĩ Mr. Gatonye wa Mbogwa men arĩ kũrĩa mwena wa Runda. Yes. Ekĩanda wa kwanyu. Ĩĩ. Ĩĩ, anjĩra kwanyu nĩ rũgongo. Ĩĩ, gaciĩ rĩu nĩ ta tuge nĩ rũgiri. Nĩ Ĩĩ. rũgiri tu na Runda. Ĩĩ. Tũnyitanĩte ũguo. Ĩĩ, no rũgiri rũmũhakanĩtie. Okay, no rũgiri rũmũnyitithanĩtie. Ke tuge Ĩĩ. kũnyitithanio. Ĩĩ, No rũgiri Ĩĩ, rũmũnyitithanĩtie. no rũgiri. Ĩĩ. Okay. Na ithuĩ tũteithĩtie andũ acio magaikara hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri. Ĩĩ, nĩ ithuĩ tũikaraga heho-inĩ ya Limuru rĩu. Tũgũthagwo. Mũkamahumbĩra. Mangĩathamire. Mangĩrĩ maikũrũka taũni ya gatagatĩ. Ĩni. Alright.